Bamiri ino irarokete mocari kugira mwiri wa mwendwa wao moke mauthike na makinya haha makiruta ithanduku ngari-ini niguo maikurukie kwao mucii thabari yao iratura. Njira ya maguru iria makoretwo makigerera irari hinge, ene mugunda uyu makiuga mararakaritio ni giko kia andu aya gia kwananga mimera yao makiaramia njira matamahoete rutha. Thirikari twire turarihwo no hathare no yothe na kiibari gikugera kutono nginya gwathikanwo ere mone uguo yoe kiiba itware kure gutwara kure njira iri ithie ithikane yoe aria makwiriirwo ithie monie kure njira yao iri. Nie mahinda-ini maya ni makinyete mwiri ndikuinukia ni tondu ndina gwa kugera na ndurite miaka mingi njoga cimba na iguru na riu ni nginyetwo ni kuigua ndikuha cimba na iguru ringi. Iri na kieha andu a itura riri ni undu wa kuona ati kuri andu maratheneka na no andu tari angi na andu ari angi ni marakua makona ha guthikwo makona ha kugerio na twina thirikari iheanite marua muthenya wa umuthi ikaheana ikoiga atiriri thii mugathike mwiri no mundu ucio ndanerwo ukugera ha. Gicanjama giki gigithie na mbere kwa ihinda o nginya maabitha a borithi marekinya kugeria gutwithania ngucanio ino no mararemwo. Kuringana na aikari aya makoretwo makigieka kwa ihinda na nginyagia magathie wabici-ini cia thirikari makienda kurutirwo njira yao no miaka mingi thutha ucio matire mateithika. Wambiriirie ku o ababa me muoyo no the ni makuite na twakua hindi ciothe twiragwo tuhoerwo njira haria tukugeria mwiri no wona twageria mwiri twageria baba tukigeria maitu magera hau othe atirongura thutha-ini tucoka kwirwo tucerie kuria tukumira. Tie gathie nginya gwa safari registrani yo horo yo district safari yo horo yo ngaima hau makaremwo ni ngeciria thie Nairobi kwa Mugunda athi house kathia athi house magatumirwo mahe njira ndakinya kurio makanjira matingihota guka kundu kuu gutari na demarcation field city raigire migunda iriku iyo demarcation ndamoria kuri eri makanjira matiui mavwire anguru kuria athi house ungithie mavwire anguru athi house njira iho no ino ya Nyeri gutire. Ndugamano ino ndinagia na kihonia na family no irari na Mathiko ndirari na wa gwika o tiga gwikora magicokia mwiri wa mwendwa wao mocari. Handu-ini ha Naaro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.